Sema milioni 10 ndio budget yetu ya ordination. Sasa shida iko wapi kama tuko nazo? Neno neo event. Eno ndiraugire pesa icio cia sango 85% ya pesa icio ni kuria. Ni sito cia kuria. Guku. Najua mheshimiwa Madhai nimemtuma. Turathĩnja ng'ombe 30. Sasa wale wanawekanga TikTok mweke hii. Turathĩnja ng'ombe 30 na mbũri 100. Niĩ njũĩkaine na kũrĩa. Ũngĩkĩra gĩtambaya kĩu nĩgĩtũ kuone TikTok. Okay, na nyĩmbo itaragocithia Ngai. Ndikuga nĩ irĩkũ? Ndigakĩrwo ndahũra rwĩmbo rwene. Wĩkĩre gĩtambaya kĩu coke wĩke TikTok na rwĩmbo rutaragocithia Ngai. Reke tũhe gĩtambaya kĩu gĩtĩo atĩ wĩkĩrĩte gĩtambaya kĩu rwĩmbo rũrĩa ũreka TikTok bicero post Facebook harĩa ũrathiĩ nakĩo nĩ ũndũ ũngĩgocithia Ngai. Hau nĩ twanyitanĩra. Thengiũ mũno, hau nĩ twa clarify.